Twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ucio ni horo guthira nginya muthenya wa rucio niguo tugakorwo na magatheti mangi. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri ni guthina mbere guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rucini kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. We uri thĩinĩ wa Jamhuri, ona we wĩ nja ya Jamhuri, asante na karibu sana. Tuthie na mbere na tabarĩra. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũgwethera ũikaro, rĩa gũgwethera handũ ngĩrĩma, rĩa gũgũthondekera rũcio rwaku. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited, mokĩte nĩgetha matwĩre indo njega citigarĩire kũ kana cikĩrĩ mwena ũrĩkũ. Matiĩrĩga mũciĩ ũyũ, koguo nĩ tũmamũkĩre na gĩtĩo, matũgeithie na tũmamenye makĩria. Na ngwambĩrĩria haraihu na niĩ ndĩna Charles Ndirango na Naomi Njeri wa Kibe. Charles Ndirango, gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru Mr. Kamau. Mũrĩ okuo wega? Tũrĩ okuo thayũ. Nĩtũkenete mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Karibu sana. Kuma kwĩregana gwitũ. Nĩguo. Ndĩa mena nĩ mĩeri igana ũna tũtikoretwo nawe. But ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro na tabarĩra ĩno. Ndĩmere njĩtagwo Charles Ndirango, ko ndĩ manager wa Farmhold Ventures Limited. Na kũrĩa ũguo nĩtũkoragwo na directors erĩ, nĩo metagwo Ruth Wanjiku Kariuki na Martin Kamau Watito. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũrehera aigithia othe ndũmĩrĩri ya kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩrĩire. Nĩguo. Good. Mũraigua ũkĩmiss mwĩroreri wa Inoro TV? Mũno. Ndĩmwĩre ikare hau ndagathiore mĩtambo. Nĩtũmendete mũno. Na twĩna maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Thengiũ mũno Charles Ndirango. Naomi Njeri, werwo atĩa? Wasire na rurucini. Nĩguo. He mũndũ aratũige tuge Happy New Year ngina hĩndĩ gwakinya June. Koguo mwaka ti mũkũrũ, no tũrauga Happy New Year. Koguo we ũtarĩ ũra invest nĩkĩo twagĩũka. Na hama rĩtwa ngetwa Naomi Njeri wa Kibe, na ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Na ngina okorwo tũtikoretwo twĩ gũkũ, at least bosses aitũ nĩ makoretwo magĩũka. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tũkĩera mwĩroreri ndakakime mũtambo-inĩ nĩgetha agĩthikĩrĩrie nĩkĩ tũmũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Asante, thengio Naomi Njeri wa Kibe. Mwaka ũyũ gũtwarĩte atĩa? So far so good. Ngacokeria Ngai ngatho na investors aitũ othe arĩa meigithĩtie na ithuĩ tũgakĩmacokeria ngatho tondũ nĩo bosses aitũ, tondũ makĩaga gũkĩgũra rĩ, na tũtikĩrĩ na kamũtu ga kũinũkia mũciĩ. Yes. Good. Njoke harĩ Ndirango, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ, Farmhold Ventures Limited nĩ kambuni ihana atĩa? Nĩ kambuni yake? Okay. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũthikĩrĩria mũthenya wa mbere kana akaigua rĩtwa Farmhold Ventures Limited, ndĩmwĩre nĩ kambuni ya ũigithia harĩ ũhoro wĩgiĩ real estate, ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ, na kambuni ĩno twĩna mĩaka 7 kuma hingo ĩrĩa twamĩambĩrĩirie. Na nĩnyendete kwĩra mũthikĩrĩria wa Inoro TV atĩ kambuni ĩno nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, tondũ nĩgetha kambuni ĩhote gũkinyia mĩaka 7 nĩ kũmanisha kambuni ĩyo nĩ kambuni yonanĩtie ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka na indo cia mũingĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩtũhotete gũkorwo tũgĩtirithia na investors arĩa me bũrũri wa Kenya, ona arĩa matũhũragĩra nja wa bũrũri wa Kenya for now 7 years, na tũgakorwo tũkĩhota gũcetwo andũ makĩria ya 10,000, atĩ tũhotete kũdeliver more than 10,000 title deeds kuma hingo ĩrĩa twahingũrire kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Twambagĩrĩire kũrĩa ũguo mwena wa Matu, Ngai tũrathimĩte tũgathiĩ tũkĩaramaga na tũgathiĩ tũkĩandandũkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo kwa mĩaka 7. Kwa mĩaka 7. Na nĩtũkoretwo na ofici 2 nĩcio operational nginya thaa ici, kũrĩ ũguo mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ hau ũngĩthiĩ nĩ distance nini mũno kuma Ruiru Main Stage kũrĩa Ruiru ndani, nĩ ũgũtũkora twĩ hau ũguo na motungata mothe nĩtũgũkũhera kũu mwena wa Ruiru. Ningĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mwena wa Thika Town, ũkĩingĩra na Thika Town umĩte harĩa Gatitũ, twĩ building ĩtagwo Maisha Height, tũkang'ethanĩra na Thika Bazaar, na kũu bado motungata mothe marĩa ũngĩona Ruiru no makore kũu. Koguo no nyende mũthikĩrĩria atuĩke wa gũtũcerera thĩinĩ wa ofici icio citũ 2 nĩcio physical offices iria twĩ nacio so far. Na ningĩ no atũhũrĩre namba-inĩ itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Na wĩna kĩũria gĩothe kwĩna andũ me ofici-inĩ metereire nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkũhũra thimũ ĩyo nĩ tũgũtuĩka wa gũteithĩrĩria. Nĩguo thengiũ mũno. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, o kĩũria tu kĩa ndagĩka ĩmwe o tũgĩthiaga gũkũ tũrĩ na mĩgũnda, nĩkĩ gĩkenagia customers anyu
wa marora ri niki gikenagia muguri wa broti muguri wa migunda kuma gwi Farmhold Ventures Limited niki kimakenagia undu uria wa mbere muno ungikene investor o wothe uroraigithia na mugunda ndauga investor o wothe uroraigithia na mugunda kindu kiria kimukenagia muno ni kindu gitagwo timely delivery timely delivery na trust neguo tondu hatari handu hatari na trust mutingihota hatingire na biashara ingithie na mbere koguo Farmhold Ventures Limited kwihokeka ni kugutuma client aitu matwende muno ati mundu agura broti muthenya wa umuthi tukimuhe title deed ya gukagure broti nyingi muno na andu acio ni magutuika ngina brand ambassadors aitu matuika guturehera clients angi koguo kwihokeka niguo muthingi witu thengio Naomi Njeri wa Kibe we wendeire Farmhold Ventures Limited ki uniki witiaga nakio gia kambuni ino Ndetiagira ta Farmhold Ventures Limited one we are people who are very to integrity values such that customer agiokare ndagiago twihoka na oho ithu ta Farmhold Ventures Limited tuikaine na kwendia ng'ondu iria ci very affordable tando projects ito ngicirora ngita hindi twambire guka kuma guku twambire guka guku cire njagera kuma green iria tuli twendia the few ne ngiri 45 ku kwa Malindi githio ko ngiri 95 all the way to 900,000 koguo project ito gutire ya kiramita no kundu kuria tuli twendia before ni ukoraga ru projects icio cinya cika accumulate value cigakorwo cia 1 million plus na customer ito makoma agukena muno nego thengio muno Charles Ndirango na Naomi Njeri Kibe cirio icio ciuma riri cia kumbukia ndege ikare riera-ini tondu hinyora wa mwimbukia niguo miga kuria ru twiri riera-ini ru turerorerwo thi yothe na ngoda twanjiririe na mugunda wanyu uretwo To Live Farmhold Ventures Limited Ndirango na Njeri tuhaindeto cia To Live o tukionaga mbica we mwiroreri umuthe ni twakurehera project itagwo To Live Gardens na imwe na wa Embu handu hetagwo Kiritiri mwena wa Embu ri it's a very new project na ona hindi ya tugukaga he customer matuhurira ni kiama mauga oko twina mugunda Embu tondu kundu kweruri actually they are around 14 mathiete kuona mugunda ucio o tukiguragiria so kuma rucio na Saturday tugakorwo tugitwara andu na mugunda uyu kuma Kiritiri town iri uguthi around 2 kilometers ukinye mugunda na Kiritiri town ni town ikurite na gikiro kinene muno kundu ngiona ngina bengi ya Equity ni thiete kou na mabiashara mangiri ni kundu kwiyukireirie mugunda uyu ni red soil na tugaite 50 by 100 neguo turendia na bei bacirire only at 250,000 na tukauga thogoro ni hamwe na title mugunda ni tuirigeire wega na kwina mai kwina thitima na ona neighbors ri mekuo niwe metereire koguo we mwiroreri ungihura namba ya 0704 000-333 0704 000-333 he andu me wabici na ni kwamukira na magugutariria makiria ya mwena wa Embu uria gutarie good heno ndu ndaigua mwega muno woiga ati guku mundu athi gutwarithia maica na mbere already life kwina life kwina life gukora andu na Embu kwiragwo is the land of opportunities koguo twiragwo atiriri ndugeterere development iuke hindi ria ati development ciukite niguo rathi ku invest thaici nigetha development cingi cigiukari cigagukora kou nigetha no magitongari utonganiri o hau tareke tuteterithia hanu ndu wa mwiroreri wi guku bururi-ini na nja ya bururi broti ya 50 by 100 ne kwa teri mutune ne ciringi 250 hihi Farmhold Ventures Limited ni mukona mubango wa marhi makahora kahora yes the Farmhold Ventures Limited ogo tuga tuikaine wana kwendia very affordable projects na ni twamukagira mundu oria okite koguo we mwiroreri utagikona bisho ciothe na nicio twagweta 250,000 ni tukona payment plan na nikio turauga uhure thimu ya 0704 uhote kugaida uria ungihota kuriha o kahora na ni tuheanaga a payment period plan ya mieri 6 koguo customer agioka na deposit ya 100,000 andikirwo agreement icio ingia
atwire uria angihota kuriha tondu ni uko na andu aria marihaga monthly he andu aria marihaga kio muthenya tondu no uria ciara cia moko citiganaine ri hore itho mawira matiganaine kwina ata ithe twetagira mushahara mwisho wa mweri na kwina mama mboga handu arona mbia ciake o muthenya he mundu wa boda boda arona mbia ciake o muthenya koguo tutiko tuhingirire mundu na tuko tugite ati o mweri he mbia ici fulani wagio kuruta na nikio twira mwiroreri hura namba ya 0704000333 uhote kugaidwo makiria na ithe Farm Ventures Limited twiganagira tukauga we guide you to own iyo nio moto itu we guide you to own Ndirango ni undu uriku mundu angeka kiaine kia 50 by 100 Whether ni wega create picture ya 50 by 100 tondu andu mecire 50 by 100 makona tareka froti kanini 50 by 100 no wake muciĩ waku no wake nyumba yaku ya 3 bedroom na no ukorwo na compound yaku parking ya ngari ta ithatu na no ukorwo na space ungiaka structure cia ngũkũ ta ngiri ithatu koguo nĩ kĩa kinene mũno tondu ungi consider in square meters iko for around 465 square meters 465 square meters nĩ area nene mũno ingĩhota ku accommodate maũndũ macio mothe na njugĩte ũguo no wega niĩ ngĩmenyithia andũ atĩ kũrĩ ũguo mwena wa Gĩthioko kũrĩ twĩna project ingĩ njerũ nĩyo ĩretwo Neema Gardens phase 7 ngiuga ndĩ phase 7 Neema Gardens ũngĩũka gwa Farm Ventures Limited kana andũ arĩa othe maigithĩte thĩinĩ wa Neema Gardens no makwe nĩ project iria ciothe cihutĩtie barabara nene ya Thika Garissa Road nĩkuo gũkũ turona ĩrĩa yumĩte kuma Thika Industrial City by the way kwĩna watho nĩ gazetted atĩ Thika nĩ ĩratuo city twetereire tuo president Mugathe atuĩke wa kũhĩtũkia na barabara ĩno ya Thika Garissa Road nĩ kwaramio tondu mũbango weho nĩgetha tuo Dual College yume kuma kũrĩa ũguo Thika yerekeire nginya Garissa koguo mũgũnda wa Neema Gardens phase 7 ukomeire barabara ĩno ya Thika Garissa Road na turakwa nĩ handũ ideal mũno tondu hau within kunyitana na mũgũnda nĩ ho twendirie Neema Gardens phase 1 last year nĩkuo twendirie Neema Gardens phase 1 na hau nĩ hongerera tũrathimire turakona Neema Gardens phase 7 hingo twendagia Neema Gardens phase 1 gutiakĩtwo nginya broti makiria ya igĩrĩ matuka makiria ya merĩ batha ici tukĩendia Neema Gardens phase 7 area yothe yaketwo muno thaa ici nĩ gũkũra ĩrakũra ta town tondu mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka igĩrĩ tu kuma Gĩthioko town actually nĩ ũrauma Gĩthioko town ũgathiĩ magũrũ tondu nĩ town ĩnyitanĩte na Neema Gardens phase 7 koguo nĩ handũ ideal mũno we wĩ hau ũrenda handũ maybe ũngĩigithia kĩaya gĩa commercial kana residential tondu kwa andũ arĩa mendaga gũkuhĩrĩria barabara atĩ we no kwĩyoga umĩre wĩra ũgĩtie ngari hau ikuguthukia Nairobi koguo uyu ni mugunda very ideal for you na tutinĩtie icunjĩ cia 50 by 100 cio tũgua nĩ 465 square meters na thĩinĩ wa property ĩno atĩ mugunda nĩ wĩrigĩtwo wega tukekira perimeter fence twacoka tugekira gate njega ya kĩrorerwo na tukahaka makara maitũ mega mũno na twacoka tugacaria handũ hega atĩ nĩ gũkorwo tĩri wa haha nĩ red soil wona ũngĩkorwo gĩaka thĩna ũrĩa mũnene mũno kama mũndũ agĩaka depending na tĩri nĩ horo wĩgiĩ foundation tarĩu ũngĩaka handũ hena cotton nĩ ũkũhũthĩra a lot of mbeca nyingĩ mũno tũgakũhũthĩria mahinda macio angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka immediately tũgagũcaria red soil tũgacut cost yawe gũkahũthĩra mbeca nyingĩ handũ haha nĩ ideal mũno nginya mũndũ ũrĩa uga atĩrĩ no nyende ngagũra kĩaya kĩmwe kĩhutĩtie bara onokorwo ndiraka thaa ici ngaka after mĩaka 10 if at all growth ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa area ĩno within 1 year nĩ kĩndũ kĩronekana na maitho na nĩ kĩndũ nginya andũ arĩa magũrĩte thĩinĩ wa Neema Gardens phase 1 na phase 4 tondũ ci hakuhĩ mara witness koguo nĩ growth koguo within a period of 10 years nĩ kũndũ gwakorwo gwakĩtwo nginya manyũmba manene mũno na value ya mũgũnda ũyũ ĩgakorwo skyrocketete makĩria koguo tũrakwĩra ithuĩ tũrakwendire mũgũnda na bei bacĩrĩre mũno ya 450 450 nĩ ũkũhota kũigithia harĩ kĩaya kĩmwe gĩa 50 by 100 thĩinĩ wa Neema Gardens phase 7 otoguo Njeri akugĩte we are very affordable na nĩtũroraga mĩikarĩre kana ũrĩa mahinda mahana tũgakwĩra atĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca icio ciothe ciĩ hamwe atĩ no ũke tũkũhega platform ga gũkorwo tũgĩtigithania nawe kahora kahora ũkũruta ngiri ciaku 100 150 200 na thutha tũgacoka wa gũgũtũngia kĩndũ gĩtagwo title deed.
Wĩra-inĩ ũkomĩra Rami ya Thika Garissa Road ĩrĩa matukũ makuhĩrĩirie nĩ ĩrakwaramia othe kuma Thika ĩkoe barabara ya Rĩninya na ũngĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ harĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ gũtũhũrĩra thimũ itũ hũthũ mũno tondũ nginya kwandũ macĩvĩte namba ĩno nĩyo 0704 000 333 0704 000-333 na namba-inĩ oro ĩyo no tũtũmĩre nginya message WhatsApp na tũgũcokeria. Nĩ nginya no mũtũmĩra mũndũ ka video mbica cia mũgũnda maũndũ macio mothe. Mũrawĩta phase 7 nĩkĩ? Twawĩta phase 7 tũtwendetie kuma phase 1 ĩno nĩ phase 7. Yes, kuma phase 1 nginya phase 7. That's a period of within 1 year. Neema Gardens. Yes. Imwe nĩ mũraruta wĩra mwega mũno Farmwood Ventures Limited wa gũcetwo andũ. Thengio mũno. Nĩ itemi inene mũno mũranyita na nĩ ndĩrona message ya andũ makĩnjĩra ũhoro wa kambuni yanyu. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kwanyu gwa Farmwood Ventures Limited agatuĩka nĩ egũconoka. Akoima ngoro ĩnyinamu. Maranjĩra moka nĩ mũmaheagwo ũtungata mwega. Asante sana. Kũu nĩ Kĩthioko. Makutano ndatigĩrĩire mwĩna mĩgũnda kuo. Kũndũ makwega na ngĩmwĩra mũnjigĩre nĩ mwanjigĩire. Mũgũnda waku wĩho tũwĩgĩte intact. Yes. Mũgũnda kũu nĩ mwega makĩria. Thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda kadhaa mwena wa Makutano. Jerry nĩ akũ-highlight mũgũnda wĩtagwo Pendo Gardens. Na thaa ici no nyende twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũretwo Heritage Gardens. Tũkugĩte tũrarora mũndũ ũcio mũnini, mũndũ ũcio ũtangĩhota kũ-afford mũgũnda wa mbeca nyingĩ. Na gũkũ mwena wa Makutano tũgakorwo na mũgũnda mwega makĩria uretwo Heritage Gardens phase 3. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre. Reke ndũgethiĩ kwĩthogora mbere nĩgetha andũ mambe maigue thogora na maigue mũgũnda ũyũ wĩ Makutano handũ hetagwo Wakaria ũthiĩ nginya harĩa handũ hetagwo Kikumi. Mũgũnda ũyũ tũrawendia na thogora mũbacĩrĩre wa 352. Kama ũndiũkaga nĩ ũrĩ waigua thogora ta ũcio mwena ũcio wa Makutano. Makutano na nĩ handũ hakuhĩ mũno kuma Ruiru kana kuma gũkũ Nairobi kana kuma Thika kana kuma Keno. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndaigua bei ya ciringi 350 mũgũnda ũrendio Makutano ĩyo nĩyo ĩtagwo bei karibu na bure. Yes. Na kama mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte kũmwĩrorera mũkĩmuramũra magathaiti nĩ mũgire barabara ya kuma Makutano gũthiĩ nginya Meru nĩ gũtuo barabara ya Rĩninya ko nĩ gũtuo Nduũkani na nĩ ũhoro wa mocio mũkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩte mwĩtĩire andũ mĩgũnda mwena wa Makutano. Ko tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wo ũrathikĩrĩria ĩno nĩ opportunity yaku njega makĩria atĩ ũke wĩigithie thĩinĩ wa kĩaya gĩkĩ kĩa Heritage Garden kũrĩa tũmũtinie icunjĩ cia 50/100 tũkamwendia na thogora ũcio wa 350 na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no ũtũhũrĩra namba-inĩ itũ ya thimũ 0704 000-333 0704 000-333 na nĩ tũkũhota gũtwĩra mũthenya wa rũciũ tondũ nĩguo tũgeka wa main site visit mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkiuma kũrĩa guo mwena wa Ruiru town kũrĩa thaa 2 na kũrĩa mwena wa Thika ithuothe tũnyorothe thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno angĩkorwo ũrenda gũthiĩ Heritage angĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩa Tulivu angĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩa Gĩthioko tũgatuĩka gũtwara mũthenya wa rũciũ. Asante thengi mũno Charles Ndirangũ. Reke rĩu nake Naomi Njeri wa Kibe atutware Pendo Gardens kwa upendo mwingi. Naam, bila shaka. Rĩu nani ngagũtwara Pendo Gardens hihi nĩwethaga mũgũnda ũrĩa ũrenda kuga wĩ mũciĩ nĩ ũrona highway nĩyo ĩrĩa nikio tũrakũrehera Pendo Gardens. Pendo Gardens ni phase 2. Yes. Na ina upendo na wendo muingi ni kundu kwira neighbors ega muno andu ona ungitua gwaka wamera makorere materials macie na thina tugithi kwiriga mugunda ndirarika neighbors acio ne matuhere maembe maingi muno makuria na magukua hindi no maembe marakire season-ini. Mugunda Pendo Gardens tugaite bado 50/100 ni kundu red soil kwina mai na thitima na aikari ni aingi metereire we ukorwo neighbor na mugunda we only 600 meters kuma highway ya Keno Marua o wahituka huma Makutano town urathi tu ndagika 2 ugakinya haria entrance ya mugunda iri ukaingira mita 100 ona wathima na ngari yaku anything that can
ugukora ni mita magana me cia thoka 600 ndukathi handu hangi uige tu mwena waku wa right hau no gukora mugunda witu mwirigire wega na itingi tuhakite rangi wa blue na white icio nicio rangi citu tukendia na only 650,000 na thogora witu tugugane hamwe na title koguo wari ha 650 gutire kindu kingi ugwitio na mugunda ni hot cake na utigete cia nini tondu the last time our bosses mari ha nigo ma launchire na nitugakora site visit rucio na Saturday na I'm so sure by the grace of God mugunda ucio tugakorwo kuma next week tugakorwo tukiuka ku launch mugunda ungi the next time will be here. Rekende muri atiriri kari ki migunda yanyu yothe gutire ukinyaga milioni ne ngiri magana. Okay, ni tando ithe Farmhold Ventures Limited one tuiganiro ni twendete at least kwa accommodate kila mundu na tando ni ithe turi bado andu anini ni turenda at least o mundu wothe agakorwo na uhoti wa kuhota kuigithia murenda mukore hamwe na andu mugucie andu mwambate na andu o kahora nikio tukuga ithe kia gitu gia kwanje twendirie 45,000 kire kia koro kia bei nini fiu no mwatheni athiete agaturathima tu na wacho bagurire cia 45,000 mwena wa Malindi reici no maragora cia 300 mwena wa Malindi bado unaona ruko ciongerekete na kindu maita ta 8 ndira ngurenda kuongerera atia Kenya we are middle income yes na kuga middle income ni kumaanisha ati andu aingire njiri nene muno ni andu aria mangihota gukorwo magitirithania na maybe andu aria othe maronjorithania koguo tukarora ati margin ya andu aria aingi muno thiini wa Kenya ni aria mangi afford kugura mugunda wa kuma 100,000 nginya mugunda wa milioni 1 koguo nikio tukorwo twenda tugakorwo twi within gap ya 100,000 to 1 million. Yes. Good. He mundu atwira good morning Kamau ni Reverend Dominic wa Vision Gate Church Karen andu ni maigithie na Farmhold Ventures matari na guoya title deed yakwa enyumba de muigithia wao na wapenda sana. Tuleta kumuhe title deed like mweri umwe muhituku na ni mukenu muno na aturehera client aingi makiria ndanagura ri taruta ndirikania kuria Embu mwagwita Tulivu Gardens murendia 250. Aya good Kithioko tukaeta Neema Gardens phase 7 tukendia 450 neguo haya kuria Makutano tuakona Heritage Gardens phase 3 tukendia 350. Good. Pedo Gardens tukendia 650,000. haya good mundu ari haari ngiki no mucokie muri nyuere uria mundu agucokia ri he mbeca ingiagetio Cheri aca na nikio turuga atiriri praises cia ciothe ithe tukorwo tukiheana cikoragwo hamwe na title koguo okorwo ni tuga Embu turendia na 250,000 wari haicio gutire kindu kingi ugwithio tiga documents ciaku nigetha tuhote ku facilitate transfer ya title yaku ndugetie kindu kingi ndirango ndigwetio bia cia visit cia guka ndigwetio 5,000 ati cia maguta site visit ni free of charge koguo we hau ndugetigire tukurathi uke wina kiria wina kio ndurareha transport na on top of that ntuko provideagira karaji nigetha ndugathi uhutie tutwendaga ku encourage andu aingi muno mathie mugunda makeone tondu andu aingi muno nginya matina exposure ya ati ni kukoragwo na cia 50 by 100 nikio tuhendaga ku encourage andu aingi na utuhuria namba-ini itu ya thimu ya 0704 000 niyo 0704 000 333 kana utuchere ofisine citu kule mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri kana Maisha Height gorofa ya gatatu kule mwena wa Thika. Yes. Good. Visit majira ni Rucio kana Saturday. Rucio na Saturday. Mundu ahura thimu namba ya 0704 000 333 ne kuoyo. Kwina andu ingi muno me office metereria andu acio nigetha mahure thimu na kwina andu by the way me hau marathie magika maretia ngina plan ya migunda eno itu andu ra matangihota guka muthenya wa Rucio kana Juma ni marabook na njira nene muno koguo okikorwo we hau na ni urenda gutumirwo plan cia migunda itu ni ugutumirwo hura thimu ya 0704 000 333 kana ningi utu WhatsApp angikorwo nduri na time ya kuhura thimu o namba-ini oro iyo ni tugutumira plan citu tugutumira pin location wewe guku kana wewe nja wa bururi wa Kenya indo icio ciothe nitugutumira na no hote ngina gwika booking yaku tondu thiini wa website ini itu ya Farmhold Ventures Limited
no tukore hau na nĩ ũkũhota nginya ũkorwo ũkĩrĩha ũtonete mũgũnda tondũ nĩtũreka nginya indo iria ciĩtagwo digital site visits. Asante. Njeri, tũcokerere broti ciaku kũrĩa cirĩ. Niĩ ngũmũreheire mwena wa Tulivu Gardens na nĩyo mwena wa Embu na nĩyo tũgaite 50 by 100 tũkaida na 250,000 which is inclusive of title transfer fee na nĩtũgakorwo tũgĩtwara andũ rũciũ na Saturday ona ithuĩ tũgakorwo ho tũgatwaga twĩna Charles na andũ arĩa rĩu ũwahora thimũ he andũ arĩa makuoya thimũ yaku ona ona magakorwo kuo tũgĩgũtwara ũkĩone mwena ũyũ wa Kiritiri nĩkũ na mĩgũnda actually mĩgũnda ĩrĩa yothe twendetie makutano ĩrĩa ĩ mwena wa Embu maũndũ mothe ma mũgũnda ma registry mothe tũthiaga mwena wa Kiritiri. Koguo you can try to imagine Kiritiri ni taũni ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo ũkorwo part ya Kiritiri ĩgĩkũra ũkũrania hamwe nayo. Na no njende gũcokeria customer aitũ ngatho arĩa othe makoretwo maki-invest na ithuĩ tondũ trust nĩ kĩndũ very important na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa returning customers. Nona mũndũ aragũra kĩndũ agacoka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na mũndũ arathi akĩra mũrata wake oke. Andũ acio tũtimoyaga na njĩra ũhũthũ mũno na tũkamera Ngai amarathime mũno. Koguo we mwĩroreri endelea kũhũra namba ya 0704 000 333 ũkorwo ũkĩgaidwo makĩria. Haya, ndirangũreke tũke kũrĩ broti iria wĩ nacio. Twendie kũrĩa mwena wa Neema Gardens phase 7 mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami ya kuma Thika gũthiĩ Garissa nĩyo ĩtagwo Gĩthioko na mũgũnda ũyũ harĩ Gĩthioko taũni-inĩ. Twakwĩra mũgũnda ũyũ tũrakwenderia icunjĩ cia 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ngiri 450 na nĩ marĩhi marĩa nĩ inclusive title deed. Na oho no tũtirithania nawe kahora kahora kuma mĩeri 6 kana mĩeri 3 tũkũiguithania nawe. Toma hau twathiĩ mwena wa kũrĩa makutano ma Mwea harĩ ũguo Embu twakũrehera mũgũnda wĩtagwo Heritage Gardens phase 3 mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre mũno wa ngiri 350 marĩhi marĩa nĩ inclusive title deed, kũndũ kwega, kũndũ kũihũire andũ, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, mĩgũnda twĩrigĩte wega nĩgetha security yaku woka wae waigithia atĩ no wambĩrĩrie kuonjorithia immediately kana wambĩrĩrie mwaka waku immediately. Nĩguo ngũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ya kuga ũhoro mũkĩaragĩria mũndũ ũyũ witũ wĩ kũrĩa diaspora na ngwanjia na Ndirango nĩgetha tũrĩrigia na Njeri tondũ nawe nĩwe wambĩrĩirie. Arĩria diaspora mere ũrĩa ũkwenda ndagĩka ĩmwe yaku warĩkia na Njeri ondeke wemwe. Mũndũ wothe wĩ gaf mũndũ wothe wĩ hau arerirĩria kwĩgithia ndakĩeya nĩ tũrateithĩrĩria andũ othe me gaf andũ othe me thĩinĩ wa matũra marĩa mabũrũri mana othe ma nanja na no tũkinyĩre thĩinĩ wa digital platform citũ. Ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũtuona ta Farmwood Ventures Limited, o ningĩ ũngĩthiĩ nginya Twitter, ũngĩthiĩ nginya Instagram nĩ ũgũtuona kwĩna page citũ nĩtũpromotete kũu nĩ visible. Koguo no ũtũ approach na nĩtũkũhota gũkũ-guide tutore andũ anyu maybe arĩa ũngĩ-recommend mathiĩ site visit makĩonere mĩgũnda ĩno na tũmũhe platform njega ya gũkorwo mũkĩigithia na Farmwood Ventures Limited. Oho nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩigithia na njĩra nene mũno na nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera indo cianyu. Koguo ngiuga no nyende maybe mũtũhũre namba-inĩ ya thimũ ya 0704 000 333 no tũ WhatsApp o rĩngĩ ho 0704 000 333. Kwĩ client kana mũigithia ũmwe kũrĩa mwena wa Thika section 2 etagwo Rose Kĩrigo Karanja aigithĩtie na cia more than 10 na njĩra ndĩmũgeithie mũno na heane ndũmĩrĩri yake nĩ mũkenu nĩ Farmwood Ventures Limited. Asante Njeri. Andũ othe me diaspora maumaga Kenya nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwetha ĩtagwo waraganu kana wandandũku. So nĩ tũramenya mbia icio nĩ mũthiaga mũgacietha na hinya na nĩkĩo ithuĩ ta Farmwood Ventures Limited nĩkĩo tũkaga haha tũkakwenderia we wĩ mwena wa diaspora, we mwena wa Kenya, mbia icio ũretha na hinya-rĩ nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha nĩgetha tũhote gũkũ-guide. Koguo ndũkagĩe na guoya, hũra namba ĩyo ya 0704 000 333. Nĩ twendete onjoria, nĩ twendete kũnyitana moko na andũ arĩa marenda kũ-invest tũkama-guide makĩria na nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa nginya atũkinyĩtie na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title mweri ũyũ ũroka date 7. Koguo nĩkĩo twaheana
okay, projects icio ciothe twagweta haha nikio turaciheana with a discounted price o tukietagirira igongona riri gakorwo date 7 koguo nituracokeria Ngai ngatho na tukera we investor namba ya 0704000333 wahura ni ukorwo ukigaindo makira na ni ukorwo ukeretherwo projects ya twagweta haha na no tuhurire anytime ni mucito cikoci on. Asante. Second imwe mugunda mwega ukoragwo na kigo kimwe. Mugunda mwega ukoragwo na title deed na mugunda mwega ni ukoragwo na beacons na mugunda mwega ni offerwo free opportunity ya guthii kuona ni Farmwood Ventures Limited. Asante. Mugunda mwega ukoragwo na kigo kimwe. Mugunda mwega no title. Thank you. Koguo mugunda ni ki? Ni title. Asante sana. Thank you muno mwacoka Farmwood Ventures Limited mugeithia directors kama una wajiko muno. Tukumageithia. Thank you tuma na Charles Idirago na Naomi Njeri wa Kibe kuma gwa kambuni ya wendi wa migunda ya Farmwood Ventures Limited. Na no akigwa migunda miega muno iria mena yo kuria Embu, kuria Makuta no ndomo na kuria Kithioko. Tua ituo muthi amu wa mairiria waya gukerira jetagwo Kamau wa Kang'ethe na goko ne kwa Inooro TV joragwa githejini oraingira ni tondu atafarira ya mirire miega na titagoko na inyo kwa Farmwood Ventures Limited mukoiga we guide you to own. Asante. Thank you.